Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie inoro hwaĩ-inĩ. Honorable Governor, do you plead guilty or not guilty? Not guilty. Kamĩtĩ ya Senate kwanjĩrĩria cikaro cia gũthikĩrĩria cira wa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza. Twĩna itũmi nyingĩ mũno cia kũmũcokeria ngatho na tũhe mwaka ũngĩ o mwega makĩria na mũtongoria ũrĩa aratũheire ahote gũtũhe ũtongoria mwega. Magana ma etĩkia kũgomana nyarĩrĩ-inĩ cia kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kũhoera bũrũri. Onjoria thoko-inĩ ya soko mjinga kũraha ũguni wa mbura biacara-inĩ ciao. Na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ hathara ĩrĩa ĩrehetwo nĩ inegene rĩa irabu. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inoro TV ĩkũmenyithie ũrĩa bũrũri wĩikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Njoki Wachege, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza nĩ areganĩte na thitango ciothe ithano cia ũhũthĩri mũũru wa wabici iria ĩtamanĩirio mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria kũhagũrwo gwake nĩ mbunge ya kaunti ya Meru. Bunge ya kaunti ĩno ĩrĩte kamĩtĩ ya Senate atĩ Kawĩra araunaga watho rita rĩmwe o mũthenya kuma rĩrĩa ehitithirio na athomeirwo mahĩtia 62 ma kwagarara gatiba. Kawĩra kũhetũkĩra mawakiri ake arauga ahagũrĩtwo tondũ nĩ mũtumia na ahotanire ta mũndũ kĩũmbe koguo ndarĩ na MCA kũmũtetera bunge-inĩ ĩyo. Bunge ya kaunti nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere gũtemania wĩira mbere ya kamĩtĩ ya Senate gũkũ mwena wa Nairobi. Tũthiĩ kũu njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie harĩa cira ũyũ ũkinyĩte. That is supposed to be taking care of that particular area. For example, the Meru Youth Service Act has created a body that is supposed to be overseeing whatever is happening with the Meru Youth Service. You bring in someone, they come with the influence, especially this person being the spouse of the governor. And the influence is seen because is first of all seen when it comes to the Goji land tussle. He was the first person to arrive there as a patron, then complain about it, brought the matter to the governor, and then after maybe 2-3 days, came back there with the governor in his capacity as a patron to now raise all these other issues that also emanated from the vilification campaign against the church. So it's not a matter of just drawing the salary that constitutes the illegal nature of that appointment. The very first thing that, even without that letter, Mr. Chairman, the fact that the governor stood and appointed him and said that he will be reporting to him means that he has been handed a mandate of a body that has been created by the law, that is the County Government Act, the Meru Service Act of 2018, about how that body should be functioning independently with the various office holders that law created. So that undue influence, considering that this body also has a big budget in the zone of 100 million shillings every year, means that as a patron you can direct procurement, you can direct so many things without any accountability whatsoever. You've made your point. The following questions, just say yes or no. Thank you. You are not the secretary of the county. Mwandĩki wa mohoro Mwangi wa Maina ambĩte hema kũrĩa mwena wa Senate koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio cira wa Kawĩra Mwangaza ũgĩthiĩ na mbere na gũtemanio mbere ya kamĩtĩ ya Senate. Kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ kũrĩa nĩ atĩ President William Ruto akinyanĩirie o nuthu ya maũndũ marĩa eranĩire egũkinyanĩria thĩinĩ wa thikũ 100 rĩa thirikari yake. Agĩtongoria gũkinyanĩria mogarũrũku honge-inĩ cia gũkinyanĩria watho. Agĩtongoria gũkinyanĩria mogarũrũku honge-inĩ cia gũkinyanĩria watho. O nĩ kũringana na riboti ya kambuni ya ũthuthuria wa woni wa mũingĩ Infotrack ĩrĩa yonanĩtie atĩ honge ngũrani cia thirikari ya Ruto onacio nĩ ihingĩtie makĩria ya nuthu ya ciĩranĩro ciake. Harũ Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria.
Ikuigana rimwe cia thirikari ya President William Ruto ciathirire tariki 23 mweri uyu, na kuringana na riboti ya kambuni ya Infotrack akinyanirie gicunji kia 52 gĩa ciĩranĩro iria eranire agakinyaniria thĩinĩ wa thikũ igana rĩmwe. Infotrack irauga Ruto akinyanirie gucokia gĩcukĩro kia Mombasa kuma Naivasha, akamũra acirithania 6 arĩa President Uhuru Kenyatta atamũrire na akanjĩrĩria kĩgĩna kia Hasla. Ũthuthuria ũcio ũronania atĩ Ruto nĩongereire thirikari cia kaunti kĩgĩna, agatabania mogarũrũku honge-inĩ cia gũkinyanĩria watho ta borithi na DCI, na akomba rũhonge rwa kũhũranĩra atumia. Nĩongereire ũngania wa magoti ta ũrĩa eranĩire, na nĩarehete ũiganania wa arume na atumia na kwamũra atumia iturwa-inĩ ngũrani thirikari-inĩ. Mawĩra marĩa Ruto atakinyanĩirie nuthu ya ũrĩa eranĩire nĩ kwambatĩria ikĩro cia kĩmbeca cia arĩa ahinyĩrĩrĩku, ndagũithĩtie thogora wa indo, na Akenya matirĩ na irio ũrĩa eranĩire. Rũhonge rwa wathani nĩruo rwĩkĩte wega thirikari-inĩ ya Ruto kumana na kũrehe thayũ, ũiganania wa mũrani-inĩ hamwe na kũhũrana na ungumania. Rũhonge-inĩ rwa wonjoria wa bũrũri ta kũnyitĩrĩra onjoria nini na kũnyihia thogora wa indo cia mahũthĩro, Ruto ndakinyĩtie nuthu ya kĩrĩa eranĩire thikũ-inĩ igana rĩmwe. Maũndũ-inĩ ma mũikarĩre ta gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, ũtambia wa maĩ matheru, kũhe atumia na arĩa marĩ mawathe mĩeke ya ũtongoria thirikari-inĩ, Ruto akinyanĩirie o nuthu tu. Riboti ĩno ya Infotrack ĩronania atĩ rũhonge-inĩ rwa ũkũria na ũthii wa na mbere, Ruto akinyanĩirie o nuthu ya ciĩranĩro iria eranĩire wĩra wothe wa honge cia ũtungata wa thirikari. Riboti ĩno ĩkĩonania atĩ Ruto akinyanĩirie gĩcunjĩ kĩa 53 gĩa ciĩranĩro cia thikũ igana rĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Magana maetĩkia guothe bũrũri-inĩ nĩ marokire mwena wa Samson Corner kaunti-inĩ ya Kirinyaga nyarĩrĩ-inĩ cia kĩrĩma gĩa nĩguo gũtabania mahoya ma o mwaka marĩa matabanagio mweri tarĩki 27. Etĩkia aya arĩa maumĩte kona-inĩ ciothe cia thĩ matũnganĩte mwena ũcio gũcokia ngatho kumana na thayũ ũrĩa ũrehandĩte bũrũri-inĩ mbere. Kĩrĩma gĩa Kirinyaga mwena wa Samson Corner kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwetĩkia marokete kĩroko mũndũ arĩ keheri-inĩ gwĩthaithanĩrĩra kũrĩ nyane mahoya-inĩ. Bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai, ndwagaga maĩ, mbura kana gĩthaka, wega no atworia guo matũre magocaga Ngai. Ũguo twamwĩrire atũhe thayũ na ithurano ciĩna thayũ, na nĩcio atũheire. Ithurano kwĩna thayũ ona kuonekete ta andũ me hatĩka-inĩ, Ngai witũ agĩtũhatũra. Mahoya maya marĩa matabanagio o mwaka makoretwo kwa ihinda, na kũrĩa etĩkia aingĩ metĩkagia atĩ mahoya mao nĩ macokagio wona mathiũrũrũka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ maita 7. Twagĩre na gĩthurano kĩna thayũ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wahetĩrwo gĩkĩo ũrĩa ũngĩ kĩara ritho, na nĩkĩo twĩ handũ haha kũmwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ atũmenyereire. Twĩna itũmi nyingĩ mũno cia kũmũcokeria ngatho na tũhe mwaka ũngĩ o mwega. Na kuona atĩ mahoya ma mwaka ũyũ mauma na arũmĩrĩri aingĩ makĩringithanio na ma mwaka mũhetũku rĩrĩa bũrũri wagũmĩirwo na kĩng'ũki gĩa COVID-19, etĩkia nĩ mathiĩte na kũhoera bũrũri. Athuri arĩa angĩ othe tũtigĩte na gũkũ mĩciĩ-inĩ nĩ ndĩramoria moke tũnyitanagĩre nao gũkũ mahoya-inĩ ma Kirinyaga, na nĩgetha mwene Nyaga ahonie bũrũri ũyũ witũ na atũrathime. Oho etĩkia nĩ mahoeire bũrũri kũgĩa ũrũmwe, gũkũ rĩtana rĩa gũtĩa thirikari ĩrĩa ĩho kwa ihinda rĩrĩ rĩgĩikio, nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere mĩhang'o-inĩ yaguo. Hapa hamna tofauti ya udini, hapa tunatufanya kumsadiki tu Mwenyezi Mungu peke yake, na wakati tunanyanyua mikono yetu hatumaanishi Mwenyezi Mungu yuaishi hapa kwenye huu mlima. Hapana, ni energy tunapata kutoka kwa huu mlima. Samuel Kamitha nĩ mũtabania wa mahoya maya, na ugĩte atĩ Akenya aingĩ nĩ makenereire nĩ ithurano iria cirahetũkire, kuona atĩ bũrũri ndwarikire haho-inĩ iria icũngagĩrĩrio nĩ ithurano. Na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũhota gũtũmĩrwo nĩ Roho Mũtheru, rũgatũmĩrwo nĩ Ngai, rũgathiĩ rũkavoti kareve-inĩ kamwe, ũcio ndwarĩ wendi wa Mũgĩkũyũ, nĩ wendi wa nyene. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Samson Corner kaunti-inĩ ya Kirinyaga,
Njĩtagwo Boni wa Thuku. Rĩrĩ ndereti ĩgiĩ inegene rĩa irabu ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio na hinya mũingĩ nĩ mũingĩ hamwe na atongoria. Aikari a Mirema kaunti-inĩ ya Nairobi marĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa makoretwo makĩrarakwo nĩ inegene rĩa irabu. Ene nyũmba cia gũkomborithia nao makoretwo magĩtara hathara kumana na thama ya kombori ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ inegene rĩa irabu. Na ta ũrĩa Wanjikũ wa Kimani aratarĩria riboti-inĩ ĩno ya mwanya, ona President Ruto nĩerĩgĩte kũnyita mbaru ikinya rĩa kũnina na inegene rĩrĩ. Mweri mũhetũku thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ arutire notithi ya kũhinga irabu 43 iria ikuhĩrĩirie cikaro-inĩ cia mũingĩ na itũra rĩa Mirema nĩ gatagatĩ wa kũrĩa kuorotetwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa inegene ikĩrĩku rĩrĩa riumaga irabu-inĩ icio. Thirikari ya Nairobi yatacũkirie ikinya rĩrĩ kumana na mateta megiĩ inegene rĩrĩ makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ mĩthenya ya wikendi. Kuja kushika sisi haina shida, waendelee tu, wacha Sakaja afanye kazi yake. Itũra rĩrĩ rĩkuhanĩrĩirie na matũra ma Roysambu na Zimmerman na nĩrĩo rĩa thutha gũkũra na gĩkĩro kĩnene harĩ matũra macio. Na ta ũrĩa ũrona haha, kĩrabu thutha wa kĩngĩ iria irahingũrwo o mũthenya na irabu nene tũratara itinyihĩire 8. Itũra rĩrakoretwo arĩ itũra rĩa thayũ, kũndũ quiet, kũndũ andũ mainvestĩte mbeca nyingĩ mũno makagĩa na mĩciĩ mĩega ta ĩno ũrona gũkũ. Mena ĩmu ya gũkĩrera ciana ciao, ũkĩhurũka kuo, mũndũ hwaĩ-inĩ oima wĩra-inĩ agoka kũruta ũkĩhurũka. Tondũ kahinda karĩa biacara yaku ĩgũka ĩkoraga yakwa na njĩra nguhĩ nĩ ciana ciakwa ũratunya gĩa kũrĩa. Haha nũgamĩte nĩ barabara ĩtuĩkanĩtie kuma itũra-inĩ rĩa Roysambu nginyagia Mirema, na mwena ũyũ ũrona nĩ andũ megũrĩire manyũmba ona angĩ makeyakĩra, naguo mwena ũrĩa nĩ andũ makomborete manyũmba, na tũgĩthiũrũrũka mwena ũyũ ũngĩ kĩrĩa ũrona nĩ kĩrabu. No gwakinya mathaa ma ũtukũ mbica ĩkoragwo ĩngũrani handũ haha nĩ gũkorwo mwena ũmwe ũkoragwo ũgĩthondeka mbeca, nayo mĩena ĩno yerĩ andũ makoragwo makĩũrwo nĩ toro. Mbica ĩno tũrakuonia na riboti ya Wanjikũ wa Kimani nĩ tũkũmĩamũkĩra na njĩra ndaya mohoro-inĩ maitũ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, koguo ndũgathiĩ kũraya kwa ihinda rĩrĩ, twambe tũikĩrie oro hanini. Ona gũtuĩka mwaka ũyũ ndwagĩte moritũ maguo, reke gatũrũme gagĩciarwo tũgayane kĩrĩa kĩnini tũrĩ nakĩo na andũ akũrũ arĩa marĩ na mawathe o hamwe na arĩa hinyĩrĩrĩku. Na ũguo nĩ kuma metha-inĩ ya mohoro ya Inooro TV. Njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani na ngakwendithĩria thigũkũ njega ya Merry Christmas. Je, ulijua kwamba unalipia maji zaidi unaponunua softener ya kawaida badala ya Downy Concentrate? Downy ni concentrated zaidi. Kwa hivyo, lita moja tu ina freshen na kulainisha nguo kiwango sawa na lita 2.5 ya softener ya kawaida. Usilipie maji zaidi, lipia kuwa freshi siku nzima. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ ũyũ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Top Care Laws Kenya tunamugoda juja wa 595,000 na just kane 395,000. Booking ya megode eri ni 100,000. Okay magalio na bolime. Dhibone 0708 000 Top Care nemoshie wa kumwe hokeku wa woigithia.
We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Uduri otumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macirire campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wagware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kanitha wa Christian Foundation Fellowship Bunyala Road Nairobi uliotongoragio ni muthikafu munene Dr. Harrison K. Ng'ang'a na mutumia wake Reverend Lucy ni marakonyita ugeni kesha-ini nene ya kurugia mwaka wa 2023. Kesha no igakorwo kiharo-ini gia Kasarani kwambiriria thinacara cia hwaini kinya thinacara cia rucini. Menyithia murata waku na akiamenyithia murata wake. Oregene twacokereria tugethi na mbere ni ati kambuni ya uramati wa wendia na uguri wa macani ya KTDA ni yanjiriirie kwendia imwe ya migunda yayo kuria irahandaga miti ya kuhuthika iri ngo cia gucina macani, ikiuga ithei cia macani nyingi ni cianjiriirie kuhuthira thitima gucina macani. Kambuni iyo yugite iri na thitima makiria ya iri irathie iria ithei irabatara kaunti-ini cia Meru, Nyeri na Murang'a, na ona irenderia kambuni ya thitima iria irahuthika. Kambuni ya kuramata wendia na uguri wa macani ya KTDA imenyithia-ini iria ikirite mitambo-ini ya ukinyaniria yugite ni rendia magana ma eka cia migunda yayo kuria ikuragia miti ya kuhuthika iri ngo cia gucina macani iria cioyaga makiria ya gicunji kia 30 kia mbeca cia mihango ya KTDA. Kambuni iyo yugite ni rendia mugunda wa eka magana meri uria uri itura-ini ria Kihato kaunti-ini ya Laikipia uria ni wa githei kia macani kia Dima. Oho ni rendia mugunda wa eka 101 wa githei kia Mununga uria uri itura-ini ria Mbete kaunti-ini ya Embu, ona mugunda wa githei kia Rukuriri wa eka 71 uria uri Ruika Embu onaguo ni muhurire ngengere. Mugunda wa eka 106 uria uri Mununga na Ivasha wa githei kia Matara onaguo ni mucurie. Mugunda ungi wa githei gia Shinga uria uri Segera Laikipia onaguo no urendio. Kambuni ino ya KTDA irendia utongo ucio kuona riu ithei nyingi ciayo itirahuthira ngo gucina macani kuona cirehoka hinya wa thitima ya guciarithio na mai na kuhuthira utheri na riua kuria ciraciarithia hinya muingi gukira uria irabatara, na riu ona urenderio kambuni ya thitima ya Kenya Power. Kumwe gwa kuria kuraciarithirio na gukahuthirwo thitima ni githei-ini kia Imenti kaunti-ini ya Meru kiria kirendia thitima iria igithukumiire ciringi milioni 1 mwaka uyu. Ceceni ingi ya guciarithia thitima yakitwo ni ithei cia macani ni ya Rũĩ rwa Ngura Uthaya kaunti-ini ya Nyeri iria iheaga ithei cia iria-ini Shinga, Gathuthi na Gitugi hinya wa gucina macani, na ciendagia thitima kuri Kenya Power iria iracithukumiire makiria ya ciringi milioni 170 mwaka uyu. Ona ithei cia Kiru, Gatunguru, Kanyenya-ini na Githambo kaunti-ini ya Murang'a iraciarithia thitima iretwo Metumi na media thitima kuri Kenya Power mathukumite ciringi milioni 100 mwaka uyu. Kambuni ino ya KTDA iri nginya na kambuni yayo ya guciarithia thitima, na uguo ndirona bata wa gukorwo na migunda ya gukuria miti ya nguringi.
Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Niä ndärenda gå kwendithĩrĩria kĩrĩthimathi njega Christmas ĩna maũndũ mega wa ndandũku ĩna wendo ĩna ũgima wa mwĩrĩ na Christmas ĩtahana Christmas iria ingĩ ciothe ĩno ĩgũkorwo ĩ Christmas ĩna ngũrani. I wish you a Merry Christmas. Njĩtagwo Ken wa Kũraya. Festive season, go digital with Equity. Whether you are treating yourself or your loved ones, doing your Christmas shopping, fueling for your road trip, booking a holiday, paying for groceries, sending money to your loved ones, or even ordering a gift online. No need to withdraw money from the ATM or move money from your Equity account to another channel to pay. Go digital and make payments with ease using your Equity card, *247#, Equity mobile app, or your Equity line. Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. Ino nĩ ndũmĩrĩri ya supermarket ya Broti ĩrĩa kwa marĩtwa ĩtagwo Optiven. Wabatara ng'ũndũ Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven tũrĩ na projects harĩrie wega icigo-inĩ ici ciothe. Na to ũguo tu, nĩ amu thĩinĩ wa supermarket ino ya Broti no wĩgĩre kĩndũ from as low as 149,000. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Nyororo kwa ugali moto kitu kwa masongo basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama suraha Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha Premium. Fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical. Do your thing. Christmas Lesedi Developers marenda wigire kiheo takariganirwo nikyo maragwitira Broti Prime cia 40/80 Muthara hakuhe Thika town na cia kilomita 1 tu kuma Muthara Primary School no renderio na ciringi 750. Ino ni Christmas offer. Ta imagine Broti ya 40/80 Muthara na ciringi 750 e Christmas offer. O Broti ena ready title deed no go transfer. Wariha ukaneo title deed yaku na thiko mugwanja. Site visit ni o muthenya. Ko book site visit SMS kiugo Muthara kuri 23934 orige tuma kiugo Muthara kuri 23934. Wihike ndukahaitwo kuone offer ya Christmas. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia order yaku
tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tuthiete oro wega tugithii na mbere ni ati onjoria thoko-ini ya soko mjinga iria imwena wa haria flyover na iria iri barabara-ini nene ya Naivasha guthie Nairobi maugite ona thengia wa moritu maria andu maragereire ni undu wa wagi wa besha matinaga kindu kuma thogore-ini ya irio hindi ya mambura maya ma Christmas. Thoko eno kaingi iraruragira athii na kahua ka onjoria kareruhaga hindi ya mambura. Aningige wa Nyamu ena riboti ino. Kuringana na onjoria aria mamathagira thoko-ini ino kumana na wendia wa magetha ma kuma migunda-ini, aingi ao matigitwo makirahoria kahua karari keru na makiria aria mendagia indo iria irugagwo muno magongona-ini ma ukungwiri. Niturendagia indo muno, indo ici cia perishable goods ta waru nirahaicite, karati nacio nirahaicite, ona minji nacio nirahaicite. Ona gukorwo demand yayo irari iguru, supply irari thi, nayo price irari iguru muno. Kuma mweri 24 magurite piu ginya thaa ici bado ningi magicoka. Customer ni irokaga imwe no kone marabite kugura indo magathi makeigira ni tondu hindi ya kwi mambura thiguku andu ni magoirio thoko ni ciagaga irio. No ona gukiri uguo kuri na angi kimera giki gitana macenjeria muturire na mwao marathie hathara. Nyendagia ngwacĩ na ihinda rĩrĩ itinathie wega uria ithia miaka ĩrĩ ĩngĩ. Rĩngĩ kwĩ mũndũ ũrokaga akaigua bei ĩyo nĩ yaneneha agethara kuri uragiukaga gatoria. Muiki ugitanywo gucokereria mataoni-ini kuma icagi-ini na wakui ya irio ni hindi marahang'ania na kiria kinini gitigarite magitwaraga icigo-ini ingi. Ngari iria murona guku igibokorwo mirigo ni ati no irakuwa igithiaga. Kwina ngari cia Foi, kwina ngari cia Marindi, kwina ngari cia Kangemi, kwina ngari cia Gitaru, kwina ngari cia Kigumo. Riu aria mwena Nairobi mukiambate kwena irio. Gukorwo gwa thoko eno barabara-ini iri na wingi wa ngari ni gatagati ka miaka iria iheaga onjoria ya mweke wa gukorwo na aguri ona riria gutari na mambura. Kiribotera Inoro TV, njitagwo Aningige wa Nyamu. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro hwaini. Mohoro mangi no na cihanda thaa 3 cebanie thaa 3 mutorito na njira ciko ni Njoki wa Shege ni njitagwo Jabi Wajau. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio.